Arigiria rwimbo rugoto canjamura o kwa ndagika nini rucine na hari mahitia tweka tondu namba cia Comfort Mwangi twariganirwo mama ni twariganirwo gucineana ningumwira acindumire nigetha ngamuhe rucio mundekere hau ndinamenyera hathio ndariganirwo aheane contacts ciake no ni tondu ti kawaida yakwa muteti kuheana namba cia thimu gucia nikio ndariganirwo no ni ngumwira ahe rutha ahe uria mungimukinyira nigetha ngamwira rucio ndekerai hau ni ndariganirwo. Thank you muno thini wa studio nigukurite ithaa riri tukorwo tukiaria uhoro wa mirimu ya hindi ya heho na ndeto cia mirimu no wakang'ethe ndecimenya ndecithiria atari na mundu uthomeire wira wa ndagitari na thini wa studio twina ndagitari Joan Ruguru wa Kimani na ukite twarie uhoro wa mirimu hindi ya heho tondu hau niho turorete. Ndagitari Joan Ruguru wa Kimani ndukigeithike na karibu sana Inooro TV. Thank you muno. Niko njita katika kipindi giki kio muthi. Togo uga maritwa njitagwo ndagitari Joan Ruguru wa Kimani, ndigitaga andu na also na ningi nyandikaga uhoro wa ureri wa ciana na ugima wa mwiri wa ciana haria mutandao-ini. Ureri wa ciana na urigiti wa ciana. Thengi muno na andu ndona we uri umwe waria marari thini wa Forbes magazine. Uroetwo Forbes magazine niki? Adroeto Forbes magazine 30 on over 30 kuri andu 30 Africa yothe aria mareka maundu matiganite na wira wakwa wa kwandika maundu ma ciana niguo urajigire gikero-ini kiu nikio ndirakiwirwo. Kogo wewe hari ha 30 under 30 30 under 30 top in Africa. Top in Africa. Congratulations. Thank you muno. Tereke tukumenya makiria tondu he mundu regi utakuwi Dr. Joan Ruguru Kimani top 30 under 30 in Africa. No tabe yuga maundu mari ukwenda andu aya kwa mamenye maku. Okay. Ni ndina miaka 27 ndaciarirwo kuria Juja kuni ko njikarite miaka yakwa mingi thomeire thukuru ya primary ya Juja St Peters githi kuria Mary Hill Girls High School kuria Thika ndagicoka ndakirikiria thukuru ya university kura Jomo Kenyatta University. Haya ngiri mwana wa mbere tutuko turi ciana ithathatu ko ngikoretwo ngiteithia ciari akwa gikagaikorwo ngiri munini wa tamuciari munini wa guteithia ciari akwa. Negwa niwe first born? Ni first born. Atiriri wathomire ri university? University ria ndathomire niki tondu miaka ira wauga na we ndagitari na uguthomera maundu macio mothe. University githomete miaka 6 toria igithomagwo kawaida no ni ihinda riraihu no ni ihinda ria gwithiria maundu mau ndagitari tondu ni maingi muno na nigetha mundu agikorwo agikinyite gikiro kiega gia gugithondeka andu na kurigita andu. Ni kothi ndito ya gutuika ndagitari. Okay. Ni kwenda mundu wina umiriria na mundu wina umiriria na mundu kuhota gukiririria ni undu mundu ni marituhaga ni kuona arwaru mari arwaru muno no Ngai nake hea mundu hinya hau naho. Urahotire atia guthoma urarikia uratuika ndagitari we niwe first born na niwe first born tumutaga tia na Gikuyu irigithathi na irigithathi re maira maingi riko rihana ta muciari no uroraga andu aya angi na ndakiona urio muyuthi ungira yuthi wenzako atia? Yuthi wenzangu ngenda kumera merutanirie muno muturire ti muhuthu ni merutanirie muno na mehithe he Ngai nehe mundu hinya onorete kumenya ntondu ni ukuona hotete kwandika horo wa ciana miaka 7 irathirire ko ni kugona ndi thukuru no ndandikaga uhoro wa ciana ko ni kwirutaniria na gwibanga wega na kwihoka Ngai. Negi urathomagira university ya muingi kana private? Ndathomagira university ya muingi ya Jomo Kenyatta University haria Juja. Good. Haya na wathomeria Mary Hills? Mary Hill Thika. Na primary no ku Juja? No ku Juja. Kwe wewe mukiambu biyo reka riu tuka hari direct ya mirimu iria yukaga hindi ya heho ire haga mirimu atia miri-ini itu? Koguo mita maingi andu ni meciragiria heho niyo irehaga mirimu thiini wa miri itu no mita maingi ni kuona heho niyo yakagiriria
mirimu mingi tuge ta murimu wa asthma maita maingi heho tiwe kurehe asthma no ne gwakiriria no na maita maingi ni kuona riria kwina heho andu ni mendete guikara hamwe tagituka hamwe make higira matirisha ta megari ni make higira matirisha matikayo kigwa heho kana menyumba marathi hakuhi harehe na kamwaki ko maita maingi uguo niguo me kugwatania ndwari nyingi ni ndo guikara hamwe no heho yenyewe ndi kurehe ndwari icio no ne guteithiriria ndwari icio kuingira mirine ya indo neguo ni mirimu tere koguo ogiuga irehagwo ni heho kana yakagiririo ni heho no tuanjie na kawaida muno homa ya kawaida ino homa ya mirimu ya upper respiratory tract infections kuhihia ino yanda gukona iguru niguririkana ona kana mahuri iyo ni pneumonia no migwate na githungu tu so we have the common cold ni kuri pneumonia ino ya mahuri no ikuruka na gukuthi ni kuri asthma na ni kuri tegeta TB no TB ni kuona maita maingi tuberculosis maita maingi irehagwo ni undu wa andu gwikara hamwe ta domuini andu wira-ini bathi-ini uguo ni gukuona haya common cold yani gukorora gwa kawaida kana homa ya kawaida mimero na iguru kwenda kuga mimero ini na gukuna mimero na iguru wa mumero haya mundu angimenya ati ino ni asthma ino ni TB ino ni common cold simenya kaga ati kwi ndariri tofauti kuringana na murimo uria mundu enaguo kindu kia mbere ni kuri uria family ero ikoragwo ikihana ko tuge oko kwanyu ni kuri mundu ukiri asthma mundu one ni urahuhia na ihenya ni ukona to allergy tungi to ware matumbi ni urathukirwo ni urethwa guko iguru wa turungo guo kana ona ni wahuhia ni uragambata kafiringi githuri-ini ukamenya wina asthma tuge ta common cold ino homa ya kawaida ino mimero-ini mundu arakorora mundu araita kimira mwiri ukahiuha hanini ko ni ukumenya iyo ni common cold tuberculosis ni wakimenya mundu ne ukorwa kororete kwa ihinda rigana ona ni arakorwa thakame rimwe na ningi ni ukora tuge ndarakorore wika mita maingi tuberculosis ikoragwo na andu hamwe kurigana ora maraikara hamwe taka kurufu kana ukora mita maingi tuge nera gwithia kiro ko nera thia kihinjaga nera thigina muno tuku ko kwi ndariri tofauti ile mundu akoragwo nacio no uria tukiendaga ni ati mundu gagithi thibitari nigetha gwakirwo wega kurigana na kiria kurigana mundu mara magwikwo kumenya kuharukirwo arite pneumonia ni ki pneumonia ni inflammation ni kurwara na ni kurwara kwa ni tugiwa ta na gikuyu inflammation ni okay so pneumonia is inflammation of the lungs alveoli kuhea mahuri mahuri-ini na muno kuria riera ricenjanagirio ko tukwetu mihuko tunini haria riera riingira rikahitukira thakame-ini rigagithie mwiri-ini na riera kiuma mwiri-ini rikahitukira thakame-ini rikagera tumihuko turia rigacoka rukauma na mwiri hari homa ici ciothe pneumonia asthma TB common nire kunjuru biu ni hinya kuga ni kunjuru muno tondu mundu maya madipendaga na hinya wa mundu wa mwiri he mundu na also no tukiroerere kana mundu na thina ungi tondu tugeta mundu na murimu wa mukingo agenitwo ni pneumonia no arware muno ukira mundu utari naguo tuberculosis mundu na murimu ucio mundu na murimu wa mukingo ne kurwara muno gukira mundu ucio na ningi ona miaka ya andu so ko ni hinya muno kugwa ni uriku yothe ti miega no it depends no riganaga na mundu miaka yake hinya wake wa mwiri na kana na murimu ungi thegio ndagitari Joan ni ndiranyita muno uri oroiga TB ni ya kugwatanio TB ni ya kugwatanio na njiguaga ati warwara rimwe ndungirwara ringi warwara no hone ndungirwara ringi riu haha imenya riu haha kiria kiria
kira giko depend kana ukurwa rigi ni hinya waku wa mwiri ko mita megi ithuothe tukoragwo na tu bacteria tu mwiri-ini twikarite no riria kinga yaku ya mwiri yaikuruka niguo TB ne kururumuka naguo hinya wa mwiri umaga ko kinga no yumaga ko nigetha ni ndita mau ngoro mwiri wakwa wina hinya nguruta hinya uyu ko ko hinya wa mwiri ukoragwo na kwi cells iria cikoragwo mwiri-ini kwi iria citagwo kwi iria cia white iria white blood cells kwi ingi cia red iria cia thakame na iria cikoragwo na kinga ya mwiri nicio white blood cells icio ni thigari cia mwiri koguo ungigia kindu gigutuma ciaku cithire na ihenya kana ciaku cikeguthondekeka na ihenya muno tuge nduraria wega wina murimu ungi kana tuge nuranywa njohi muno nuragucia thigara moni maundu maria magutuma kinga yaku ikuruke ko kwi maundu maingi maria mokaga kana mirimu ingi ta cancer niyo ikurukagia kinga ya mwiri na ndio akimenya dawa icio cia chemotherapy cikona hinya muingi muno mundu akajia guiteka koguo mundu nyua njohi na thigara akimenya uguo no aiteke na ihenya muno ni tondu wa thigari icio cia mwiri white cells waga hinya aya good tuke hari kurigita mirimu eno ni kurigitwa atia twaji hau koguo ni kuri urigitani muingi kwi uria ungika wa mucii we mwenyewe wikarite mucii-ini kana uthie thibitari koreke twaje no uria ungika wi mucii kwirigita mundu wa mucii home treatment home treatment no yo thiko ciretwo Google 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 treatment ya mucii andu marayethera makamua kwithondeka nayo koguo mundu ria ukona na mirimu teno ta homa uguo mundu nendagwa kanyuma mai maingi mahiu you know you keep your body mwiri koro we muhiu ndugake kwa we na heho hau hangi ugekira nguo cio no rugari wikara we no rugari muingi na ningi mundu no akinyuka antihistamine kindu ta cetirizine kana ta cetirizine kana piriton no dawa cigwitwo antibiotics ici cia hinya ndikoragwo cidawa cia mbere iria citumbiragwo kurihita tugeta homa ya kawaida no riria homa ino yaikuruka yakinya mahuri-ini kindu ta pneumonia kana mundu agia ngai gukumimero-ini niguo mundu ukenda gutumira antibiotic no ta madagitari tutiendaga mundu atumira antibiotic wigurire we mwenyewe tontrona maita maingi ugatumira emwe iria guthie thibitari ndiraruta wira tono wakimihudhirire muno haya iyo ni ya mucii iyo ngene gukari thibitari hospital based treatment hospital based treatment ni hospital based treatment tugo wikara mucii wirore wone ndurahona ni mundu no kiwe mwiri ukona ni kumenya ni rathie wega ka ndurakihona ni wega mundu athie thibitari kana mundu ahiho kana ona mwana hiuha wona ngehiuha tuge wena gathamometa mucii wone temperature ne yakira 37 na mugwanja 37 ragaturumo ka ithano ugagitwara mwana thibitari uguo kau ni kega mundu ukorona ko gathamometa kau kau ni kega mundu no withimagira ugethimira nigetha ukathibitari ngagikuria na mundu agathimagirwa ha mwita megi no thimire njegeka-ini ona kana kanua ya kanua ikoragwo very accurate riu ngurehere mwana uyu ndona uria hana na no gathimio na mundu mugima mundu agethima nigetha woka thibitari yetu gakimenya uma haha ndirake urugari ndirakia bata kana ndurage ikuruka kana mundu muci tuge mundu ageremwo ni kuhuhia kungiona ndurathie wega nwaramwo ni kuhuhia mundu mugima kana mwana kana nerahuhia kigambata kafiringi niwe ni kuga njira cia rera cirathe cikihinyaraga na cikakundera korera ritirengira wega na ritirauma wega uria kwagiriire niguo hihi ni kuri dalili muciari angiona cia mwana thengia ya hau akihuhia umenye uyu ana murimo moru uyu ni kuri mundu angiona tuge mwana arakorora muno ukaigua hena mugambo githuri-ini ni kuwa hena gikorora giterauma
na maita maingĩ nĩ arameria nĩ ciana citiruta gĩkorora nĩ kũmera cimeragia koguo hota gwĩciria mwana ti mũrwaru tondũ ũrona gĩkorora gĩkiuma koguo igua mũgambo ũrakorora gĩthũri mũgambo mũingĩ wakimenya hau hena thĩna tũkiugĩte kũhuhia ta kabiringi akĩgambaga na ũkona rĩmwe mwana ndararemwo nĩ kũrĩa nĩ ciana citiyohaga nĩ kũrĩa ndararemwo nĩ kũrĩa kana ndarathaka tarĩ angĩ ndaraikara handũ atukĩte ikarĩte wika atarĩ mũkenu ethikĩire na ningĩ ũkona tuko na rimwe nĩ agafahamu ukona mwana nĩ akiro rimwe na urugarĩ na ukona tumaitho tuhanĩte tanyanya ũguo gutuniha na kimira kiingi muno wakimenya uyu nĩ akwenda gũthiĩ thibitarĩ nĩguo thengio muno ndagĩtarĩ Joan Kimani reke rĩu tũrore ũrĩa ciũria marakũria he mũndũ ũrakena muno agĩkwĩrorera na rauga ena kana ka mĩeri 7 toria ndagĩtarĩ Joan thĩna ũngĩkorwo gĩkĩ tondũ anafungana sana baridi ikiingia ngwĩciria rĩu haha no anga rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ geretie nasal drops in vain. Could it be an allergy? How do I treat it at an early age? Okay, so nĩ thengi muno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kwa mwana wa 7 months ũrahingana muno ndaigua nĩ ũrakĩmenya gĩthomo nĩ kĩraingĩra wega muno ũguo tũrarĩria tondũ nĩ ũrenda kũmenya kana nĩ kĩroko kana nĩ hwaĩ-inĩ koguo nĩ ngenda kũmenya maũndũ maingĩ arahingana kĩroko kana hwaĩ-inĩ kana kwĩ mũndũ wĩ history ya asthma mũciĩ kana nĩ arathũkĩrwo nĩ indo ingĩ arĩa tumatumbĩ nĩ arathũkĩrwo nĩ arethwo tũrũngũ-inĩ gũkũ ũguo muno na kũhingana kũu nĩ atĩ nĩ arakorora koguo no ikorwo ĩrĩ allergy ni hinya kumenya ihinda rĩrĩ no alafu also no ndarekiri ha ndiramuthikiria gĩthũri no kũringana no ikorwo ĩ allergy the best thing igi advice na thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ akĩmuone nĩ ciana nĩ hinya gũcithondekera thimũ-inĩ to nĩ ndĩramuona na nĩ ciana citihenanagia ko wamuona ũguo nĩ ũkũmenya no ikorwo ĩrĩ allergy no akorwo ena asthma na nĩ wega thibitarĩ nĩgetha akĩrigitwo good my son ena mĩaka 5 nĩ akororaga muno especially utuko nĩ anyuĩte ndawa nyingĩ na ndahonaga njĩragwo atĩ nĩ allergy rĩu rĩ ndĩmũrige nĩkĩ nĩguo kana gake na mĩaka 5 kahĩ utuko gakorora ma nĩguo anyuire ndawa nyingĩ ũkũmũtara atĩa koguo na gũkorora he mĩrimũ mĩingĩ mũno yonekanaga na gũkorora mwana ũcio wa mĩaka 5 no guo arakorora utuko no ikorwo ona tuga no tokorwo nĩ thĩna wa acid ũramugia kwa maita maingĩ ciana nini no ona mũndũ mũgima no wakoma warĩa wakoma gĩtanda-inĩ ũguo nĩ acid tuge ũgĩkorwo wĩna thĩna wa the he indo cihingaga mĩmero haha igũrũ na haha thĩ kũrigĩrĩria acid kwambata ũkorwo wĩna thĩna wa tũhingi tũu twa haha igũrũ na haha thĩ mũno akorwo na acid iroka nginya mũmero agakorora ũtukũ hĩndĩ ciothe koguo no ikorwo nĩ thĩna wa acid kana ikorwo no thĩna wa allergy nĩkĩo aragĩkorora ũtukũ ko nĩ wakũmenya ona nyũmba ĩyo ĩhana atĩa nĩguo tarĩ mũndũ gũtinda akĩgamba atĩrĩrĩ thĩna ũkorwo kĩ iyo ĩtagwo maita maingĩ ĩtagwo silent reflux silent reflux nĩ acid ĩyo ĩkauma nda ĩgakĩambata ĩgathiĩ mũmero-inĩ tũkugĩte he ta tũkuburi twĩrĩ he kamwe ka haha igũrũ na haha mũmero wa irio koguo gaka haha igũrũ kaiko kena thĩna acid no ĩhaice na igũrũ na maita maingĩ mũndũ akorwo akĩigua ruo koguo no ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ihinda rĩraihu nginya ona ndũigua ũkĩcinacinwo haha ngingo-inĩ haha mũmero-inĩ haha gĩthũri-inĩ ko maita maingĩ ikambata ĩgagũcina haha ũguo ko he kĩndũ gĩtagwo water brush koguo ũraigua ta wĩna gĩtaste kĩa acid kanua na ũgatinda ũkĩigua ukĩigua kũrora haha mũmero-inĩ watinda wĩka ndĩ mũtugo ũcio kwanja niĩ ko the best thing nĩ ũthiĩ thibitarĩ ũrorwo tondũ no ũcine njĩra yaku ya irio ũtekũmenya ithuĩ athuri tũtithiaga thibitarĩ na nĩ wega mũthiage tene mwĩra mũgĩthiĩte mwĩra ndwari igĩthiĩte mũno ithuĩ tũtithiaga mũtithiaga tumuonaga nĩcio mũndũ athiaga rĩrĩa atorire no thengio nĩ ũratarĩria wega can common cold cause pain in the chest while asleep common cold he mũndũ gwĩciria na common athiĩ toro rĩ gĩthũri kĩmũturaga na etoro akaiguaga hai gĩthũri kĩu gĩtiroka wega ũkũmũtara atĩa common cold harĩa
kegiro common cold the far yagiro guthie muno no mundu gukorora no ngigwa mundu wina ruo githuri na akohe na kindu kingi no akorwo ona homa no ni ikurukite yakinya mahurini akaya kiruta pneumonia koguo kuigwa ruo githuri ti kindu gya kawaida ti kindu gya gukiririria koguo as long as araigwa ruo githuri muno ruo ru naraigwa gikorora kana araigwa aikarete o guothe koguo tokorwo homa ni ikurukite githuri-ini na ni wega athie thibitari haya ndagitari Joan Rogoro Kimani hakiuria gioka ungimenya atia ino ni homa ya kawaida neno ni asthma hari ciana kana umenye ino ni asthmatic kana ni common cold okay koguo twari horo wa asthma no ni ukana ni ukaga nyike ni ukaga na kindu gitagwo hypersensitivity ko tugugotete hau mbere ni ukora ni akoragwo na other reactions other allergies tugeta allergy ya irio maita maingi ni ukaga uguo kana oro maitho ni ukora maitho hena hena tuthiururi tuiru ndo utinda akifuta maitho maita maingi maniuru atinda agita kimira kwage kaheho ko ni kwanja kumenya mwana ucio ena hypersensitivity ningi ukorwa guko guo ukaga specific times mahinda mangi tugeta gukorwa kiroko gukorwa hwaini na ahuhia kagabata kafiringi ningi ni kuona to kuhuhia na rahuhia na hinya muno ukona ginya ndani raigira thini niwe kawaida ndumenyaga no kihuhia ndwagiro kumenya no ni ukona yenera huhia muno na nditi nyingi muno githuri ukona nita emukaze na maundu mothe mokaga ni undu wa kuhinyara na ntaguthigika kwa njira cia riera ni undu wa nundu wa kwihura kimira ku thini nikio aragamba uguo ko homa ya kawaida irukaga timaita maingi uguo no asthma ni kuona ta every week igire ni ararwara uguo maitho make ni marahana hena ni maratuniha muno magatuika makairirira na narathenio ni irio ingi na mita mengi gukoragwo na mundu ungi family-ini uri wage asthma kari wa mutiganiro no mita mengi no mutiganiro ni honagwo asthma ni hona ni tiritagwo kahona na gathira nukia tugiwa ni gutuika controlled ni gutuika controlled koguo mundu amenya ena yo riu nginya gukua gwake no rimwe ciana ni cikuraga thina ucio gathira kinga yao ya mwīrī kahaica koguo rimwe ciana ni ithiraga no he andu angi ni mathia na nginya magakura andu agima haya jeterere gaka gacoke ndi nikige kwambite kura gaka ka SMS 22488 niho ciuria ciroka studio turi na ndagitari Joan Rogoro Kimani ni kiaga ni goka wega uyu aroria guitaruta muno nake kurehagwo ni he handu kio ni muthomete ukimwire ko guitaruta mundu maya no makome maundu maingi muno ni tuge no akorwo tuge ena thina wa tugeta thina wa cerebral palsy tuko nikio raikara agitaga mata muno ntondo ona ndaramenya kana tuge guitaruta no gukereria mundu aragia tandwari ya kibaba riria agwa akanja guitaruta kana ni agukura uhoro cio thire wa guitaruta aya uyu na kana ka miaka 6 na kena kilo 15 ni wega ugu he mahitia no ginya njike ithabu riu koguo reke no ginya ke ithabu riu tondu ni rifati miaka na kiria ithabu reka na handu kwenda kwandika guhe maratathi nigukwira to mabiriki tutirathi bureki Tire bureki tarathi okay aya mwikire ithabu riu miaka 6 na kilo 15 riu aroria ni nini mbaya aya na kiuria kingi kiroka ni kia riri dawa cia mai dawa eno ya mai ya gukunda imwe itiraruta wira kana nyingi cia cituikite tuhu cia homa ndikane wiguite ndeto icio ugikaga ithabu kana ria rika botiganike tobe turikie no tuthina mbere ni ngumwira ni kumwira haya icio cia dawa cia mai antibiotics iraranywa cia mai kana cough syrup cough syrups boithe maita maingi cough syrups tikoragwo ci encouraged mundu
mundu kwigurira mwenyewe tondu tugete imwe cikona codeine ukona mwana natuika addicted kana dependent to codeine kuo handwa mundu kwigurira cough syrup mucie ona kababe uthie thibitari negetha ugie the right advice of the right drug to use handwa kuhithirira gikorora kiu negwa haya ndina mundu rauga atiriri ni thina wakwa ni rucine kurifarifa maniuru nikana ni gwithwa kana we call kwaja rucine aigua gutinda gikogu tugeta kurifarifa rucine maniuru kiroko mito maingi ni allergy ni allergies koguo okira kiroko agekira nguo cino rugari agekira nguo cino rugari na gacuka kanyua some mai mahio kuheria heho iyo good kungorota niki koguo kungorota niki tuge kwe kungorota kwa mundu mugima kana kwa mwana munini ko kungorota kwa mwana munini no kurehe ni indo citagwo adenoids adenoids ni to growth tukoragwo maniuro na kuu thiini na mwana no akorwo kingorota na kungorota ungiona mwana ne arangorota muno akagieka muno agikoma ukona ne arathiruruka urire-ini muno ni wega mwana ucio toro thibitari ntondu adenoids na kungorota kuu ni kureha mathina ma ngoro baadaye kuo no mwana akorwo akingorota ni undu wa thina wa adenoids kana no akorwo akingorota ni undu wa weight yake urito wake wa mwiri kwa iko ena weight nyingi ena urito mwingi muno no akorwo akingorota na ni wega weight iyo ikuruke thi na kuo ungiona mwana arangorota muno no horo cio ni urakugia ni wega thi thibitari arorwo good no amutara wega ndina kana ka mieri 3 na nakohoa sana amepewa ndikane gucita mukoreita mukago ndona tare dawa ici amoxicillin na cetirizine ni kuri icio ni kuri icio but sioni change no ikorwo ni pneumonia koguo mwana merite turakorora muno na ndarona change mwana ucio arahuhia atia kuo no he criteria he indo iria cifuatagirirwo negetha uge mwana ucio na pneumonia ko pneumonia he arahuhia atia temperature yake huana atia no ikorwo pneumonia na ungiona amoxicillin na cetirizine citarutite wira he kindu kingi ta asthma ya ciana nini kono koroni no mwana uga mwana na asthma akireme akairi koguo ungiona mwana urakorora na ndurona taroka wega na nyure dawa ici ni wega arorwo ringi negua haya nikienda place kona baridi kama Limuru na Kinangop my chest gets congested alafu na kuhuizo iyo ni kuga atia koguo mundu urathi kundu kwina heho ko ni kuona heho ni wiramugia na githuri gikanyitana na akajia kuwiz ni kugamba uratukua kugamba takafirigi mwana mundu akihuhia mundu ucio nokete miaka yake acha daruga miaka yake guthia ginya na miaka guthia na miaka ndwari cithia na miaka no nginya umenye mundu ucio ena miaka igana he maundu mengi muno mathiaga mwira ugite mundu ena murimu uyu wani kuri ona test ile cia thibitari kwi mbica cia githuri ona ni kuri mbica koguo ni hinya mundu uge no most likely no kuro ena allergy hado no ko ena allergy ya heho aya kana asthma negua kana asthma mwana wako wari ahingana gotuku no gwakia ako sawa no nduma yoka anafungana asubuhi akopoa ucio nake niki the first on the kindu kembere genda kumenya ni riri nui toko nyumba yao toko ena allergy hado no ni wega mundu arore irauma naha nyumba hana atia kwina heho ni tokoro njathi thukuru nikio akona rugari oka nyumba kwina heho aka react no horocio ceiling uko iguru ko rugito ruhana atia ni toko kwina mai maraingira nyumba ikaheha by the way na Nairobi no andu maikara na thina ucio wa nyumba kuheha nyumba kwagarira tondu cia kago inyitanite nyumba inyitanite ginya ukarigwo uri hau rera ringiraga ate ucio no korwo withina na kunyitana nyumba hena thina ngitwo na thibitari witagwo rickets niwe rickets ni mahindi makaga hinya na makaga ni kuri calcium na vitamin D
Kuona ciana ona ciana ici nyingi citurori haha ici cia 3 months ici cira meri tutu ici cira tira cigikorora muno ndarahona toyo wa meri tutatu wa meri tatu uyu rakorora na nyute amoxil na kanyo cetirizine hena thina muno munene muno turona uko Nairobi nyumba cikanyitana muno ko ciana citirona riwa mwana ikaraga na mwīrī tu wa wira nyumba kana na muciari wake nyumba ndarauma nja koguo alafu na nuona riria mahindi magahinya hinya uyu also ni wagaga kiria guku ribs-ini guku baru-ini kono akena rubaru ciake homboya cigakiaga hinya mwana ucio ndakuhota kuhuhia wega koguo kindu giothe nona uri urahuhia kana watu gukorora kana watu wathimura giko giothe gikauma kiria gikuingirite mwana ucio ndakoragwo hana uguo ko nikio urona ciana nyingi cirakorwo ciena mathina muno ma mahoma na koguo the best thing ni athie thibitari arorwo ona thimiro calcium na vitamin D nigetha bamenye ungimenya atia kana kena TB ungimenya atia kana kena TB so cinona mwana we na TB ndaugagirira weight koguo aukorwo ario munini mwana ndarongerera uritu ta ari angi nigukurite kwi mathabu mekagwo ora ni kuri chat yonanagia mwana wa miaka eno ena agiruko ena uritu uyu haha ningi ni kuona mwana ucio nera korora tena tuga gukorora kwa wiki 2 no thiku ici tuga gukorora kwa kihinda o giothe afi nera korora ukaigua natiga gikorora githuri-ini koguo kwina mugambo uruma githuri-ini atigana hau uguo maita mengi mwana ucio ni wakorora kona hena thakame rauma kanwe-ini aya nduritwo ni githuri miaka 6 ni thondeketwo muno na thondekagwo gikahorera arafu gigacoka especially ikigia na stress hihi niki stress na guturwo ni githuri huo stress na guturwo na githuri ni stress ni affectaga ciega nyingi muno cia mwīrī itu mundu no agie thina wa pressure mundu no agie thina wa muno agethe na muingi muno ona kinga ya mwīrī wikuruke no ngiona mundu uraturwo githuri na agathondekwo no uhoro cio ndurathira nona no korwo ena thina wa tuwe na raturwo ni muscles cia githuri koguo okorwo guthondekwo ni kuremete no atumire ta muscle relaxant kuona kana muscles cia githuri kana no relax ona ningi ona rutaga wira uriku nitoko na rutaga wira wa gukua indo nditu muno koguo ni stress tokorwo irokana wira wake ko no toko ni gukua indo muno nikio githuri araigwa ruo ona thoko ndikuona ndawa rucio ndukuruta ko kindu gya kuhoreria muscle icio cia githuri nikio toko no kirute wira homa itarathira ya gwathimura ta Ūgima hatari gutigithiria haria ndawa ciathira ngarwara ringi ni gwathimura ni jwe gwathimura gwathimura papa ithaa rigathira ta mundu urite pilipili ko gwathimura maita maingi ni mundu urageria kuruta kindu ki maniuru na kindu kira mu irritate nikio ratindagia thimura agathimura kugeria kutheria maniuru na mwiri ucio ungi wothe koguo maita maingi tokorwo ithari urathimura arakorweku ni toko rutaga wira wa mahua kana rutaga wira factory ko ni wega muno nginya kumenya athimuraga eku kana marashi maria tumagira niguo haya yatiriri ni thondeka nginya andu agima andu othe andu othe haya ndigokori kiu gweritwo ngurie kiu ni ndaruga I am 21 years na nikienda place kama Kinagop juu ya baridi my lower lip expands and it becomes big naona athi heho-ini ri kiromo giake giki giathi gikuneneha muno njoki kiu cokia koguo tura tukugite na mathina ma allergy na heho boka na njira nyingi muno ni kuri gwithua mundu akioga na mai mahehu ko muita maingi heho ni iratuma react na kiromo gia thikiibe ko no akimagine oko kiromo kia jani kiraiba ithiini mwiri kukihana atia koguo no kunyua taka cetirizine kana piriton kanya muga guikurukia the allergen levels nigetha reaction yo igitige na akona ndagita no magũcio maheho-ini ri gugacoka kawaida igacoka kawaida no harada kuga muno andu magathi thibitari good ndina riri mundu uranjira age ena miaka 35 angirwara homa anunuhaga
Niwe kununuha? Ni juu kununuha. Ya kuri ugo ndugakore kigo nigeo anunuhaga muno angegia homa. Na kwa dumena homa atua kuruta kimirari thakame kauma. Ko kununuha ni ko guka ni ndu wa kiria mikiheno ya maniuru egituika injured kana itinio hado kana ituike strained kana ona kiria ona pressure ku thini wa maniuru eigihe nikio mundu anunuhaga na thakame kaja kuma maniuru idi ko ona kindu ta homa no affect mekiha ya maniuru tumikiha tutunini nikio kuona mundu cio ne kununuha kana ona mundu uramira muno akamira na hinya muno mekiha no iturike kana mundu reike ciara maniuru muno ta ciana nini no matume mekiha iturike ya maniuru. Ni muthomete murimu wa arthritis? Ni tuthomete murimu wa arthritis. Riu murimu uyu naguo ri wikagwo atia? Koguo tuge tobe kwanza turigithane na heho. Arthritis kwe types types nyingi muno cia arthritis, mithemba mingi muno ya arthritis na umwe wao uria utuikaga affected ni heho witagwo rheumatoid arthritis. Ukona riria kwagia heho mundu arokira kiroko turogo ni tunyitanire ndarahota gwitamburukia wega nginya ndagika ta 30 cithire na kaigwa ruo muno guku turogo-ini uguo ona karemwo ni gwitamburukia mundu na arthritis akaremwo ni gwika guoko uguo kana kurongaria kuguru biu kurangaria kuguru na ona kuimba guku turogo-ini tunini muno kana rimwe turogo irogo ici nene. Koguo arthritis ni kuri ndawa iria citumikaga no mwira mundu ahetwo ndawa ici ni gukwenda kumenyekana exactly kana ina murimu wa arthritis. Nwe mirimu ni hananaga muno ni wega mundu athi thibitari kwanza nigetha akiheo ndawa na akiru uria gucenjia muturire wake uria gucenjia irio ndawa iria gutumira ona gwika mazoezi maita maingi na ona kuria guthi gwikara kundu gutakiri na heho. Haya. My son is almost 2 years. Lakini hamalizangi wiki mbili kama hajafungana mapua na inafanya angorote sana. Nikulikia turarikia. Please nisaidie. Koguo nona he mwana uyu kiria kingi makia muno ni hau hakungorota. Nona ukingorota ni maniuru mahana atamahingana. Koguo mwana toyo wa miaka 2 urahingana muno ni wega athie thibitari na most likely agitwaro kwe an ENT specialist. ENT ni mundu ucio wa maniuru mimero na matu nigetha kiroro wega muno no akorwe na adenoids. Neguo dina mundu haha wadete nyama choma muno arenda kumenya kana he undu cio kanaga na arthritis. Koguo nyama choma story ya bypass muno he thinogi wa turugo witagwo gout. Witagwo gout arthritis. Koguo arthritis ni gugite he mithemba mingi muno. Ni kuri rheumatoid arthritis na ni kuri gout arthritis. Gout arthritis niyo yukanaga muno na nyama na ni kie mundu agithi bypass andu ni manyuaga njohi na njohi hamwe na kashubi oguo. Koguo nyama choma yukanaga muno na gout arthritis no rheumatoid arthritis. No ni hana ine no mundu akwenda guthie thibitari ukirorwo amenye. Arthritis na gout ni hananaga. Gout ni muthemba wa arthritis. Kwi arthritis ni hadu hamwe. No ru ni kuri tumithemba twingi twa arthritis. Asa riu ri andu ni makena newe mathani mathiria muno twi mathaini ma KIMURI na ona KIMURI maratwarithio na mbere uhoro wa ugima wa mwiri. Uhoro wa kuena contact cia ndagitari Joan ruguru wa Kimani wene wokuga kureme muri kureme uko tondu mena ciuri ingi itakagiota ukuria he ciuri stari cia kurio TV ini ndirerwo kuri ndagitari Joan ruguru wa Kimani ni top 30 under 30 in Africa. Wagania niguka. Thegi mwana. Mere uri ari ukoda kumera. Nenda ndakuhingura mitambo. Ukiuga gohoro. Okay. Ni kwenda gucokiria ngatho muno ni ndu wa kunjita katika kifindi giki. Ona eroreri othe
mena yothe ya Kenya ona mena yothe ya thi no ndamucokire ngatho muno ni ndu wa kwirorera gibindi giki ona kunjuria ciuria na kuhota kwaraniria niguo utano imari ndina mundu hawe na miaka 35 ngai ona ngai na rurimi rwake kuruta tuthundo haria muico at the end ukumura ati oyo koguo ngai rimwe ni cirutagwo na rimwe citirutagwo koguo nona mundu toyo ni ngenda kumenya akoretwo na ngai icio maita maigana mwaka umwe hega criteria gatumikaga akoretwo na ngai icio maita maigana mweri umwe mwaka-ini umwe ningi na rimwe kumeria kada rimwe kumeria na ningi muriro wake hana ati na nyuaga indo cina cukari muno koguo the best thing hana thibitari athi one ENT specialist mundu wa manioro mimero na matu nigetha menye kana cikurutwo na also aranywa ndawa iriku nigetha tumenye kana ndawa icio kana ciraruta wira wega kana cikunda kugongererwo ka cicenjio nego thank you muno ndagitari no uri uka ringi nigetha warie na ni uko Facebook gode Facebook me gukora ku riu kundu wothe njitagwo Ruguru Kimani miena yothe Facebook, Twitter, Instagram ona LinkedIn Ruguru Kimani mundu akukore ku haya thank you muno na kaga ne guka umohoro munene umuthi twanjiriria na Benjamin Wangari twamuramura magatheti twagia na Comfort Munoru Mwangi twathoma uteti no horo wa mawira mari kuri America riu tutiakirigereria na ndagitari Joan Ruguru wa Kimani mutikireke ngiumagare no mbere yo ni ngomba kumuthomera mohoro ma thaa 3 titagoko kumago